ici nĩcio biacara iria citũirie andũ aingĩ arĩa meyandĩkĩte mawĩra kumĩra harĩ andũ na gũtigĩrĩra ndanahũta na mũthii wothe ũrauma thitĩnji gũthiĩ handũ hangĩ kana ũrauma handũ hangĩ gũka stage nĩ arũma kanyamũ ndagagĩthiĩ enda theri, na kuoguo harĩo niho monaga kĩng'otore na niho monaga ũboco wa o mũthenya. Thaa ici ndĩ gũkũ stage-inĩ ya Gĩkũyũ, na haha ũguo harĩ arĩa mendagia sausage, harĩ arĩa mendagia thambutha, harĩ arĩa mendagia ndũma, mĩtungo na maũndũ maingĩ. Tatũmbie na rĩtwa rĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ, biacara ĩno wanjĩrĩirie rĩ na nĩ gũteithĩtie? Njĩtagwo Paul Ngũgĩ, ndĩ mũikari wa Gĩkũyũ. Biacara ĩno ndambĩrĩirie kuma ndaima high school. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire gũtirĩ wĩra mũiganu kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ngĩona nĩ ngwambĩrĩria kawĩra karĩa ndĩrĩnyitagĩrĩra mũciĩ wakwa na karĩa ndĩrĩonaga kaũndũ ga kũndwarithia na mbere. Ndambĩrĩirie na 3,000 iria ndarĩ nacio after the savings, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda kũgucĩrĩria andũ nĩ ndĩmaragĩria wega, ngaiga ũtheru nĩgetha mahote gũcoka rũciũ. No mũhaka ũkorwo na indo njega na ũkorwo na indo fresh na ũgacibanga wega nagetha nginya customer akĩhĩtũka ũguo akagucĩrĩrio nĩcio nagetha akahota kũrũma kanyamũ. Na no wende hihi gũcenjia biacara ĩno wambambatĩre, kana hihi kĩrĩa wonaga thaa ici nĩ ũiganĩire no wende kũũtheremia makĩria na kũhingũra tũngĩ tũingĩ handũ? Mũtũrĩre ũngĩagĩra rĩ, no nyende kwandandũra njige mũkawa mũnene ũrĩa ngũhotithia kũrehe ũkũria na nyandĩke andũ angĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Tũgerie kwandĩka andũ aingĩ wĩra arĩa matarĩ mawĩra. Thengiũ mũno. Kuma ũyũ wa kwendia sausage, matumbĩ, smocha, harĩ arĩa angĩ nao marandia mĩtungo, ndũma na indo nyingĩ cia gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ndarĩ ndatheri. Reke tũthiĩ twarĩrie ũngĩ nake ũrendia kĩndũ kĩngĩ tũigue hitho yake ya biacara. Nĩ biacara o ta iria ingĩ tondũ gũtirĩ ciringi yoneka ĩkoragwo ĩtangathĩte kũrĩa yonekire, na nĩkĩo ahũri biacara aya makoragwo mearĩte raini haha metereire ũrĩa wothe ũrahĩtũka nĩguo agũre kĩrĩa marendia. Wĩtagwo atĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie rĩ na wambĩrĩirie nĩkĩ? Njĩtagwo Alice, na wĩra ũyũ ndambĩte mĩaka 10 mĩthiru, na wĩra ũyũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ngahota kwĩyakĩra nyũmba na ngahota kũface mabataro makwa mothe itekũhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ ndĩ mũhonoku. Wanjĩrĩirie na mbeca cigana na hihi nĩ ũkoragwo ũgĩka maũndũ mena ũtiganu kũgucĩrĩria agũri aku? Ndĩmagucagĩria nĩ tondũ wa kũrehe mĩtungo fresh na mĩtungo mĩũmũ na mĩtungo soft, koguo customer kĩrĩa gĩothe arenda ngamũnengere. Na nĩ ũrĩ na matanya hihi ma gũgathama kana gũtigania wĩra ũyũ ũthiĩ wĩra ũngĩ wĩigua igũrũ kana? Aca ndirĩ na matanya ma gũthama wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩra ũyũ ti wĩra mũritũ, na indo ici tũcicigĩraga kũraihu tũgĩraga thoko, na mũndũ nĩ tũhũraga thimũ tũkareherwo mĩtungo, koguo ti wĩra mũru. No ũhingũre riko rĩngĩ handũ hangĩ gũtheremia wĩra waku? No ũhingũre ingĩona handũ hangĩ stage ĩno ararĩka rĩ, no ũhingũre handũ hangĩ nyandĩke mũndũ ũngĩ nake akonaga ũteithio. Rĩu gwĩka ũguo ndĩcagũrĩre mũtungo ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩa na mũhũri wakwa wa mbica nĩguo tũgũkorwo na ithuĩ tũgĩkũria wĩra ũyũ tondũ na ithuĩ tikĩo kĩrĩ haha. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kikuyu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ĩno rĩ reke ũhiũhie ũyũ reke one. Nyita ruta ta tũhe mũtungo.